Rwimbo rwitu rwa taifa tuigaga na tukae na undugu, amani na uhuru. So we are brothers. We are brothers of the same mother. Yes. And our motherland is Kenya. Yes. So when we start talking about cousins, we are talking of a brother or another mother. Yes. Riu ni kwenda kuga ni tukwenda muno tatongoria. Maundu mara mothe turera andu tukamba kuita kamucemanio tukoria how practical is that? Tondu tuinaga tukae na undugu, amani na uhuru. Na kwa turaikara na undugu, then we are brothers and sisters, regardless ya umete ku in all the 47 counties. Yes. Ucio tiguo gukienda kwa kundwere thiini waguo muno tondu mundu ni entitled kuri uria arenda kuigua. Na ni kwenda kuga ati ni tukoretwo neyo ile empowerment program. Na empowerment programs taru ni ciambiriirie reke njuge space ira twikorete politically ta bururi ni space tutari twekora ringi ngucia ni twikorete especially hostility ira ikuona marakara maria mekuona negena rira riku twanekora tukinegena. But I think inegena tari riri gahindi ya Kibaki na kwa mutino kana kwa munyaka gutiakiri social media. No riu ni undu wa social media there is a lot of misinformation, maundu gutari na maundu gukiri. Ni kwenda gutariria hanini ati nima ni tukoretwo tugithie uhoro wa empowerment. Na twathi uhoro wa empowerment ithue ene president ni kuri gicunji kiria arutaga. Yes. Na ithue ene kuri gicunji kiria turutaga ni tugithia mundu agagithwa hari gwikinyira nigetha wonganiriria ukibange andu acio magituike empowered. Yes. One ejire mo ya gucoka ground-ini kuria tweranire uhoro wa bottom up. Na the other thing irio njire yo ya gukinyaniria uria twerire Wanjiku. Okay. Empowerment program ile rarihiuhirie ciande ni ya kuria Kapseret. Yes. Tondu twathire kou na andu ingi magithina muno ni uria monire empowerment ya Kapseret yari. No ni kwenda kuga atiriri o kundu kana o mundu ni ari mwikire uria ekaga naguo maundu make. Na kuria guothe ni ethiete empowerment icio ri ni ukorete igikwo tofauti. Taru ni rira twekire ikiambiriria empowerment ni niguo ndathia gwika ngaf Juja niguo ndatwara programs citu cia ngaf thiini wa constituency ya Juja. Okay. Na rĩa ndathire gutwara programs icio thiini wa constituency ya Bungeri ya Juja ri. Yes. De programu ini ya kubanga ngaf ri niguo gwatwikire empowerment ya Juja igwikanirio hiyo. Koguo niguo kire mbeca ciaheirwo ikundi ingigweta haha 50. Mbeca iria ciacangirwo muthenya ucio. Okay. No nie mwana program iria ndai nacio cia ngafuri ni ndaheanire maburi ma nduthi, ni ndaheanire blow dries, ni ndaheanire dryers, ni ndaheanire mikokoteni ya gutindika mirigo, ni ndaheanire tukari twa chips na sausages. Na iguru ria mothe ndaheanire kiharo kimwe Juja. Hemainya in every ward in Juja constituency. Okay. Koguo ndaheanire in total 20 tents cia andu 100 na itingirigiri o hema itigana rimwe. No mundu ri onaga kiria arenda kuona. Okay. Koguo indo icio twaheanire kou ri andu mationire. Andu maronire iria Sudi araheanire. Okay. Twathi gongona ria Sudi ri o mundu arakorwa bangite na mubangire wake. Twathi gongona ria Sudi ri Sudi ya rocini ni kwanza ngiuma ri niguo ndanjiri kuona indo ria cie nyingi kuu iraheanwo. Yes. Na ngioria mundu akinjira atiriri Sudi ni amwirete atiriri we agacaria nginya mbeca ciake agure indo andu na makiheagwo mbia ari taru na andu matakiaririo horo wa mbia na ni arata a Sudi maingirire kiharo gwiciria ona kodia tarire mbeca icio na ni cia kigwetagwo ri arata a Sudi ara ma empower ikundi ciake maruka magau mundu na mbia ciake nya hindi nginya nduri gwiciria ni arogotire kindu 50 million tondu iyo niyo network yake mundu ucio mbungire ya gatatu kuguo riria akiriria giciria eko empower differently tondu uria turathi noguo turathi tukionaga impact. And out of that dona ona Alice Ng'ang'a umuthi also went off her way. Ona kiaracagia mbeca ciake cia kuongerera ici iraheanwo cia empowerment tondu tukiogagirira kindu kinini ri akorwo we no hoti wa kuongerera much more. You have friends who can support you. Eto tu supportaga indo ta citagwo foundations. Ukoragwo national ni andu magusupportaga ugagithia an extra mile depending na network ira we nayo. No riu nyamu ino ri iraringithanio ikaringithanio na irio ici heanagwo mucere na mboco.
mucere uyu na irio icio ciothe ikoragwo ku iturite ku thirikari ni utihinditari cia korwo ku ona thirikari ya Uhuru no yarumirwo irio icio ona ngogoyo uyu twinake haha uyu gitungati uyu gutire mweri ataheanaga irio icio gwake reason being irio icio tari ungiuga ri ingikura tha ici ni nyingi makiria tondu irio icio ciukaga iheagwo andu aria arid and semi arid nongeri araizi Jeff maundu maria mekikite bururi uyu ungitara kuma 2022 twathurwo gutire kwara guturite kuraga bururi ni ngai tu akiigwatha tondu ndiuragia koro bururi undu aurire ndie tungiriha kura gukaura nginya January riu irio igikoretwo ciekuo na ni undu wa irio gukorwo ciekuo ri irio icio iheanagwo rimwe gwa semi arid igagithie cire nyingi ri tha icio na itiragithie nyingi uguo no na hindiro gutarari maundu macio batarari kuona riria ona riria thirikari ituire thirikari ndiri yakoheta ina irio cia kuhe andu ayo ona maundu